Uyu ni Frida Kathure, muiritu wa ukuru wa miaka 23 uria waciaritwo ari na ugima wa mwiri na agikura ta ciana iria ingi na akiambia guthoma. No ari secondary kirathi gia form 2 niguo ambiriirie kurwaraga maitho na agakorwo agiturwo ni mutwe na akirikia form 4 o wega. Na kuri mweri wa keri mwaka wa 2019 Frida ari thukuru wa Amboseli Institute kuria athomagira kothi ya kuruga niguo ahuriire nyina thimu Susan Gakeni na akimwira ni ora maitho ndarona. CTI hospital ni o mamenyire thina wake. Daktari akiuga ari na condition itagwa uveitis boom high na TB ya maitho. Thina wake ni wamenyekanire na akiambia urigiti wa maitho undu uria wamuteithirie hinya wake wa kuona gucokereria. Mwana wakwa ni ekirwo surgeries 6 o ritho surgery 3 No thutha wa Frida kuheo mwana Januari ya mwaka uyu, mweri wa gatatu akiambia kurwaraga na kuremwo ni kwikagira maundu na athie thibitari akiandikirwo dawa kuria nyina ahuthagira ciringi 1,000 hari dawa cia thikũ 2 tu. Okira rucini ndarahota kwaria, ndarahota kuhihia wega, ndangihota kuingira mwana wake tufungo twa nguo, akakorwa week ndarahota nginya kwambata stairs, akaremwo ni kwambata stairs. Na mweri-ini wa gatano mwaka uyu thutha wa ithimi itiganite gutabanio, Frida ni amenyekanire thina uria ari naguo kuria aremagwo ni kuhihia ona kana gutanuka irio na ageria ikamuita. Agithimwo thakame gukimenyeka murimu wake, murimu witagwo myasthenia gravis. Myasthenia gravis ni murimu wa nerves, gukorwo nerves ciake citira coordinate na muscle. Kuri tariki 4 mweri uyu Frida ni eheirwo ni mwiri na nyina akimutwara thibitari-ini wa KU Referral na agikoma ICU thikũ 16 kuria garama yake ya urigiti yanenehire makiria. IVIG immunogel iyo ni dawa iria hairwo ayagwo tucuba 6 o muthenya, gacuba kamwe ni 24. Koguo o muthenya arahuthagira dawa cia 144 o muthenya. Riu tweka mathabu na mbeca iria ararihio gitanda okona o muthenya ni arahuthagira 232,000. Auma ICU ni atwarirwo wodi na thutha wa guikara thikũ 2 akiheo rutha, no bili ya thibitari iri iguru makiria undu uria utari uramuhotithia kuma thibitari amu arabatara ciringi 1.5 iria muciari wake atangihota kuriha. Ndaoya Kenyans mudeithie na kiria Ngai ekumurathima nakio ote kuria bili ya mwana wakwa oime thibitari. Ngai amurathime. Ungienda guteithiriria Frida Kathure ugutuma uteithio waku kuri namba ya thimu 0711 22 447. Ritwa ni Susan Gakeni. Ona kana no utume kuri paybill number 893379 account number wikire ritwa riaku. Ngiribotera Kameme TV.